Thengi muno ni twacokereria na wakĩigua atĩ he kĩmwana gĩakĩũrire ithe kai kwao gũtakĩrĩ mwaki. Ndeto yandirikania mũthuri harĩa Umoja tagwo Roba aranjĩrire atĩ rega gũkĩũrio agagĩthiĩ wĩra na nja mũno agĩcoka kĩrĩtu gake arakĩmũria atĩ baba kwenu kuko aje, na nĩ mwarĩ wakĩmũria akĩmwĩra athuri mũcoke mũciĩ mũtigo kĩragĩre ciana ũguo. Rĩu rĩ tũgĩcokereria rĩ Reverend Karanja rĩ nĩtwakĩgĩa ciana ici na nĩtwagĩgire kana ithatũ. Mũtino wagĩũka rĩrĩ atĩ ciana ici nĩtwambia gũciringithania atĩ we ũyũ nĩ mũgĩũkĩra ũyũ ũkambia nginya kuma treat mwanya. Na ndeto yandirikania minister wa gĩthomo ũrĩa warĩ ho itharĩ nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Fred Matiang'i. Hĩndĩ yarĩ minister ya gĩthomo rĩ he issue akorirwo akĩruta akiuga atĩ ũrakora ta rĩu thukuru cia private ciana igĩrĩ cia mahatha no itiperformaga ũndũ ũmwe. Waikorwo ũmwe aigĩtwo kĩrathi kĩa andũ arĩa ũngĩ akaigwo kĩrathi kĩa andũ arĩa kĩigwo. Ndeto ndĩrĩ thukuru-inĩ ĩthiĩte nginya family-inĩ. Rĩu rĩ mũciari gwĩka atĩ atigĩrĩre ciana ciake nĩ acirera rĩu wega. Ndũraringithania tondũ mwana wa ciana icio wambia gũciringithania rĩ gũkĩringithania uga kĩmwe ũmwe tondũ no ta indo ũmwe nĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ na no ũgĩũka atĩ nĩ ũrakorwo ũkĩoya ciana ici na ũtiganu. Mũciari agwĩka atĩa ũredi ũyũ ũbatiĩ gũkorwo hana atĩa nĩguo ũtigĩrĩre atĩ ciana ndwakorwo ũgĩciringithania na wakorwo ũgĩcioya ciana ici ta ciganaine ciothe nĩ ciaku. Ciana itikorwo ihanaine na ciana ikorwo cihetwo kĩheo nĩ Ngai tofauti na ũrĩa mwana wa mbere akarĩkĩrĩria tiguo mwana wa kerĩ akarĩkĩrĩria. Na ndamakire mũno hĩndĩ mũciari njiguĩte akicomment handũ akiuga atĩ ũyũ rĩ ndarĩkie class 8 athiĩ agatũre ngari rĩke mechanic. Ũyũ nĩwe ndĩrenda save nĩgetha gari high school tondũ no reka wega mũno ona nĩwe wendete mathomo. Mwana ũcio aigua ciugo icio ciuma kanua ka mũciari rĩ atuĩka discouraged how and especially maũndũ maingĩ makĩario mwana ta ũcio hau. Ngũrekuga atĩrĩrĩ ciana iheo tofauti na kũrĩ mwana ũhũthagio na nĩwe atũma mũciĩ wao wambatĩre. Kũrĩ mwana wonekaga ta atangĩhota gũthoma mũno, kwĩ mwana wonekaga ta atangĩhota biacara ta atangĩhota kwandĩkwo no rĩngĩ ũcio nĩwe Ngai augĩte one time atĩ Ngai nĩ agatũma mũndũ ũcio ambatĩre mũno na kwĩ mwana wa bata mũno. Nĩkuo kwĩna thĩna mũno rĩrĩa mũciari na nĩ haha nini rĩrĩa haha kĩanda rĩ ũgatwana tũtũ tũnini rĩ in fact no wekana kakahana ta kahomu we twana tumwe tu suffer rejection kumenwo na nikoya atiriri mwana uyu ri atwitwo kwa mami no yo atwitwo kwa mami no yo atwitwo kwa mami ni no yitwo kwa baba peke yake na nĩ ũndũ woguo rĩ ni gũti handũ njũkagĩra ona baba ore atindaga gĩtacia ngĩ makĩria akĩmeta maitũ akĩmeta kamamu ũrĩa gũti mũndũ wĩtaga nake mamu wao ri ona tatindana nayo mũno ũcio asafa rejection kũmenwo kwanjĩrĩria mũnini mũno ũcio a develop kĩũndũ kĩu mũnini rĩ atua nginya tu family yo na nĩ ũguo mũno ũcio rĩ akathiĩ ehereire family agĩtena mathĩna maramũthumbũra agĩtena to stress last time ndaugire ona mwana nĩ akona stress yake kwĩ maũndũ mwana gĩkorwo kĩgerera na rĩngĩ ndũĩ weta mũciari na nĩ ũndũ ũguo rĩ ũgakora atĩ mwana ũcio nĩ atuĩka discriminated nĩ herio pole nĩ atindĩkwo mwana ũcio kwenda mathĩna maingĩ mũno njuge ũndũ ũmwe atĩ rĩmwe nĩ tuonaga maũndũ magĩkĩka live tani for example mũndũ agimara ena ciana aciari rĩmwe nĩ magaga gũtĩĩa kana kwenda mwana ũtarĩ na mbeca mũno ũrĩ na mbeca nĩ wĩtagwo mũciĩ makĩria mũno ũrĩ na mbeca rĩ ona mũgĩthi family gathering rĩ mũrĩ ingĩ rĩ mami wanyu rĩ auga atĩ auga Mwangi gũkũ nĩ kũrabatara soda akororete kana auga nĩ twenda soda kana twenda tuongerere mbũri kana tuongerere mũcere ona ndakorwo mũndũ na mbeca nĩwe aikĩtie ritho tondũ nĩ amenya we nĩ ũkuma nĩ ũkũhota kume mbeca na nĩ ũguo rĩ ciana icio ikĩũria atĩrĩrĩ tũyũkire family gathering nĩkĩ tũyũkire wĩka atĩa aiko tuga kũhũthiu ũgakora mwana ũrĩa family na nĩwe wa mbere thĩinĩ wa family ta makaguti handũ ataragĩrwo ona agĩa gũka family get together hatirĩ na bata hatirĩ na ũndũ nĩkĩ nĩ tondũ na mbeca na nĩwe firstborn atabatĩrĩ gũkorwo firstborn either na mbeca kana ndarĩ na mbeca ciana cia mũciari ũyũ rĩ cibataire gũkorwo ci ciana ciake ciothe na cigananio ciothe aigo wĩ kĩndũ igai rĩraheanwo rĩ cikigana ciothe na ciendwo ciothe nĩkĩ nĩ tondũ ciana icio nĩ cia bata mũno nĩ ndamakire kuona atĩ we agĩkorwo wĩna ciana
aiko we murathime na we na mbia wainduka gicagi makana gaku niko koyo iguru kiro mam kababa ni muciari toto kitiro we thii muga kana ciana ile ingina kuja tukeheri hau we thii muga tahe mai twana tu ni twa murio waku ka mwari waku na twena mbeca twati tutaitumbe usibebe hiyo au atabeba kigire kile utibebe gitiga kwe mutungi wa 5 liters kana mirikanya muga kanini nikine ukire kare ukathiko we na ndio hakinya ugakora atiriri maciana icio citu mwana ucio ri neona niyo live ti mundu afata reki aciari mwitige kuigana ni ciana cianyu ciana ici nigi wa muheire na ngi ya muheire amuheire ena gitumi kire na muno reki cigana niyo ni tondu ciana icio ciothe ni ciaku cihetwo iheo tofauti na cigutura uguo taru reke njuge ndumwe mwana uri wena irofiri ti wafata muno ukira mwana uri gicagi makuri mwana we gicagi waugire atiriri nigo ikara guku mucie jikara na maito to hinda igwa wega na njake haha na njika yorimi na akio mweko guku Nairobi ma ucio wikara muci ndona gutari mundu uma Nairobi no utugagwo makiria na can you remember the prodigal son then wife ya guy in the book of Luke chapter 15 ile horo prodigal son rije kimona kile kiorite giacokire ri na ile kiwa tere githijirwo ile yani no rumono githijirwo na kiheo guo njega na gitugerio kimwana kile gikuru kiari mugunda ikiuria tere ikiuria niki kwina kio kironi kwina celebration brother yaku ni acoka uri orete nitakuwa arari mukuno uri nekatia yo ni acoka kiuria atiriri ni ndurite guku miaka yothe na ni no ndindathi njiro kindu you know that's very bad ciana citu ona icika gicagi ona brothers aito na sisters aito ale megutire maikare gicagi na mekire ciari itu rira maciari itu mena mathina mafatire kuhugitio kinene muno merutira maikare kou mateithio ciana koguo tigwa ucio kana cukari na kou ri hihi ona ndeno teithio munene muno toria uturite uikarite hau uhingagira ng'ombe utugutaga kou uthondeka mucii ona nyumu kindu kan muga atiriri kweli kwina mundu kweli kwina mundu mucii reki ciana citu ciothe cigananio riu ri yes uga ciana ici ri cikiumbitwo tofauti cina iheo tofauti we ability kana uhoti wao wa gwika maundu ko ni guthoma yes no mutiganu riu ri na umuthe tugikara tukiumaga nja hanini yes mwana ni aikura na ni munene thina gukorwo ati mwana ucio ni akorwo akio atakona njira njega maria nini ri mugima ri umanifesta kate kana we onanagia atia yes undu ria mwana ni akorwo akioyo ati ni makorwo magitigithukanio maria nini mwana ru ni aikura ni okorwo twacemania guku Nairobi hempo ndu maria kana mwana ucio ni gukorwo akiact funny kana mitugo yake ni gukorwo igicenjia kuringana na uria onirio haria ni gukorwo na maruru hihi wambere kuri mauga atiriri ni ndigateithia baba tondu ndandeithirie kana ni ndigateithia mami kana ni go concentrate na maundu makwa muno ona rimwe kariganirwo mucii kiu onirio haria kiandari ta magithia kiambatirite kahora mundu ucio aria matreatirwo mari ciana special matura me special ona to nginya mahure thimu na to nginya mekendu na especially magigia besha mat concentrate na nyina na tumaundu twao na matinda kigio nake wamenetwo ri rimwe ni akinya handu akagwatiriri ona ndathie mucii ona detua ni wapati family yo athiaga concentrate na maundu magi tofauti na gatuga mundu tofauti ona ndagatindanira na nyumu mucii wera gwatiriri maundu macio mothe mekiro kianjiriria ri ni mathia mabatarite kahora macio mekiro kianjiriria ri mathia mabatarite makonania makionania live mwana ucio wa menirwo akaje wicokia akaje kwaria against ona brothers yake na brothers yake gutinde maikara the magri niki ni tondu uria marerirwo matika agree aciarire ni mekire taru ndona atene gwa shoshu twathi gwa shoshu ri ciana ciothe riu mami ciana ciothe ri no mutweke gwa kore mugitua no murie kiria mako kwa mami wanyu gwa shoshu wanyu ubu ciana ciothe ciari imwe no cia kora igateganishwo reke ge tuteithie na riri twikire foundation njega family citu family is a very good institution icon tuhote kumi thondeka hamwe na ni ndanona muthuri agwa atiriri ati Karanja and Sons makige biashara kinene muno to ciana ici tianite umugatuka manager utuka director ushugatuka ke na makehana itio na family yo ikarike family dogo muno yes riu hawa kaweta wadikania message mwirori gitu yakorwo akindumira yes na ona ti arafati korwe thukuru akindumira message arafati korwe thukuru ni kaidi tukandumira message yes karanjira atiriri weri
ahikirwo nake kuria mahikire yes mamu wahikire no ni magicukire mamu wao na ucio wari baba wao magitigana no baba wao akirega nake yes no riu form 3 yes baba ora muri ndangimurihira fithi aikunda gwika uria muthuri ucio arenda yes karete kugara kijiri riu kiro githomo no gikurema yes tondu ndangigikoreithia arenda mundu mugima hani akumenya ithe ni ati arenda yes in short ithe ri arenda gukomana kiritu gaka na kukarareka riu atire thukuru yes mwiritu uyu ri ni undu uguo arerwo agitecagwo ri yes kana ni muthuri ti ucio ti muthuri yes tondu muthuri mugima fiu ndangira mwana murutire nguo akora ri tone ukirikia mwana ivo mthiri ri aketigetia hanini aituikane yakora fiu ri agukora akuite athuri atia kana arume atia riu hau hena thina munene muno na Ngai atuteithie muno tondu Kenya kana muture turathi ku cinu acenjirie muno tondu augire hindi wengi ati o mundu ni akoragwo mundu wothe wari karia mami wanyu ka baba wanyu ri ari muciari tene riu mundu mahagarukire na mundu magicenjia hena possibility mwiritu uyu wa mbere amene kihiko na amene arume othe na age kuyena trust ya anybody thini wa muture wake na auge gutiri hindi ya trust mundu na mundu ucio a develop akiundu thini wake ya kuyena fear juga ni ruona ciana warageria wacigũthũkĩra cikainaina na cieka yundu nito mwana ucio ena kaundu na tigatha icio hena kaundu kanjĩtie hanene mũno acho njuge atiriri mwana ucio ũguo onio ri ni ari mune korana bitterness taru no a drop cukuru na we ndigũthiĩ thukuru na ndi kwenda na ndi gutindana na maũndũ ma cukuru no eko ũguo ri ũgakora atiriri mwana ucio ni ũndũ ũcio atuka disappointed agirira na bitterness auma athirigi andiko kawira ro ũguo kana ahika before kahinda gake gakinyite tondu ona mundu akumwenda agwetha mundu akumwenda na mundu akumenikareji mundu ucio ri ona atuka muthuri mundu ucio atũra na bitterness ndabu njuge kaundu ndaugire hindi gikanda-ini gwitu ndĩrenda kwanĩra rĩrĩ kũrĩ thĩ makona bitterness na makona bitterness njuru na bitterness ndũrũ nĩ tondu kwĩ maũndũ marĩa agereire na ngiuga atĩrĩrĩ bitterness rĩmwe nĩ tũmaga nginya mũndũ acenjie gwĩciria mwĩcirĩri wake kũrĩ thĩ moka ofici yakwa makanjĩra atĩrĩrĩ reverend ithuĩ ni mamua kega tuma safeda ici kega tuma gerera maundu maritu ni tondu my mom ndabundithirie my mom ndandori cukuru na mari na mbeca my mom na my dad mahitanirie gatagate kau ga kuhitania ri ni ngiurira na nikite ri muthomu mundu ucio ko ena bitterness njuru ena irundu na ni njuga atiri na nderia nduka thini bitterness itumaginya mundu acenjie muthiire njuga ndirwona atumia age single I'm sorry to say magwa ati na ngoro ciao magwa atiriri nini ni muthuri na ni mutumia thini wa mucio na ciana ni cio yoguo gogo mundu ucio ageregia kwihumba ta mundurume akehumba kiratu gia Timberland akehumba ginya kigepa na safari boot ginya uri ara wokuri ma ara okta mundurume ukarigwo niki kaithi ikuritie ati ukarigwo niki wathi ukiuraga thuraku na indo ci mwathani obete to uru akinyanga we bitter uri araria ni we bitter uri reka maundu we bitter kogo kwi undu mucenjagia na bitterness jejagia haha jeje kunene muno jeje kundu kuraihu muno mwana ucio ri angia kumenyerwo na rubatara teithio muno na counselors aria magituka muteithia muteithie nigetha riri amenye what next na what to do nigetha maundu mara agerera ri kaundu wake aigwa kwi mundu angita muciari ri kaundu wake ero kagitu kwi mundu ngima muci ugito muciari ri akamenya atiri how will I deal with it gadi no ndu na njira yakwa atia na ndukani affect muturire wakwa kwa shoka koguo Ngai no tuteithie tondu mwana ono wakwa ena bitterness baadaye na agerere mathina maritu muno na maundu moru yes thank you no reverend hano ke twambe tuikirie yes na athurire meka maundu ta maya mundu ucio ajirira atiriri uyu agera agita baba na ngwe kongo baba tondu ucio ti baba ti muthuri ugifati gwitwo baba arajirire muthuri ucio ena uhoti wa gukora githomithia mwana comfortable akiri na mbeca ukira mamu wao yes no riu ndakira kumuthomithia tondu akiri maundu mangi arenda na ni ucio ti mundu rume ni andu aria tungiuga ni thoni mundu ucio ukora gitwo mundu rume muno na kaigagire gitio kina ona mundu akiri hau jangi giciria no ende guthomithia mundu ucio no agikorwo akimukinyira no twambe twikirie tugicokereria riu ikorwo ikire kari ya muico tuko tugitiri ha na Reverend Karanja John.